Gĩkuũ Star TV mwerori wa Moonbase TV o hamwe na mwerori wa Gĩikaro na Wambui. Muthenya wa umuthi uri ni muthenya wa Saturday tariki 17 January 2026 ni twagikorwo tugicemania na mundu uwikaine ta Apostle wa Toro wa Matha na twamuhaijakira haha barabara-ini nene ya Thika Road ni tondu niturakiguire akiri na thabari ya kuma ni agututariria kuria arauma no undu tui ni ati athiete nginya State House abogeithia andu aya na ukimere ukiuriire ku na maundu maragithia atia. Asante sana Gĩkuũ Star TV, Moonbase TV na Gĩikaro na Wambui TV. Ndamugeithia na ndimwendete muno, nimurutaga wira mwega. Thank you. Hamwe na andu aria othe mamurumagirira ndamugeithia kore guothe muri. Ngetwa Toro wa Matha na ni nie ndina thabari ya walk. Na walk eno ri ni ya thayu na urumwe. Na urumwe ndungioneka andu magiukanagirira. No nginya kugie na uhoro wa kunyitana nigetha andu marie kindu kimwe eni maybe tukianjiriria haria mwanjo niki kiratumire ugie na riciria ria gukorwo na walk na walk ino ni ya mita kana ni kilometers ta cigana uguo. Undu uri wa mbere ri nyini ni thikagiriria Ngai na Ngai tu wa maheni, Ngai ni wa ma. Ona korwo kwa ihinda riri andu matirenda kuigua ni Ngai uraria no kuri Ngai uria wathagiriria mundu kaundu na Gĩkuũ Star TV na Moonbase na mundu gwitwo Gĩikaro ni Ngai wathagiriria mundu ika kaundu gaka na ni kari na umithio wa maundu maingi. Ndirambite gukorwo ndina ndumiriri ya bururi ya muthamaki wa bururi ati eguthie tamu ingi ino ni arikitie ngima aya no riu akuringa cie cigana akuringa tamu igiri ekuringa cire igiri newe ingi gukorwo ya miaka 7 riu irakiri ndumiriri yo yenyewe ta tutware kahora hau wauga ni arikitie tamu ya mbere obvious tondu ino ni githirite already na riu ni agukorwo na tamu ya keri na riu ni agukorwo na tamu ya keri tureria hau ha miaka 7 haha miaka 7 ri ni message iria Ngai ni araheire nie mwenyewe na njuge atiriri mandiko ma Ngai na andu manathoma maundu ma Jusufu kwende muthamaki muna wa bururi wa Misiri arotire kiroto akionio ni Ngai ndurume ndegwa 7 na akionio imwe 7 noru na ingi hinju. Jusufu agitaura kiroto kiu ri oigire ni miaka 7 ya bothi na miaka 7 ya ng'aragu. Koguo ni ngeria ndamba gucaidi na Biblia uguo miaka ni 7 na miaka 7 ri to tukigo na koroni andu makigete Ruto ni egwathana miaka 5 ri haria ndumiriri oimira ri thitu tutigitie miaka 2 ndukimehe 7 tungigakinya 2027 aigire aigwe ni egucenjia katiba ri agathi miaka 7 eni koguo andu aria mwi hau na murathie na mbere kuga uhoro wa one term ni mwakaigua ndumiriri iria yumite na iguru irakiuga ati Ruto ni two term tini ndauga ni ndumiriri ya Watoro wa Matha. Watoro wa Matha ni tuonete advocate muno uhoro wigie atongoria ngina kunyitana na ni turona wina nyamu nyingi muno haha uguo tukumonia na riu ino irauga Ruto message unite kama mbele ni reke ndimonie uguo tumonie uguo ino irauga Ruto unite kama mbele walk. Haya ukiuga Ruto unite kama mbele ri uramaanisha Ruto agirirwo ku unite now? Wa mbere Ngai ni onanagia message ni yakwa ri tondu irwimbo-ini andu ni meguthiania na ni okaro no maguthi makinyitaga ni manyitane na Gachagua na Gachagua ni kwihika ni kwihika ucoke wira-ini na nikio ndikire na woko ya unite kama mbele onokorwo ndina maundu mange ma woko uguo ni ndirauga bara ndituraga uthu nduturaga Ngai ni mucenjia wa maundu mandiko ma Ngai moigaga atiriri hindi iria Jusufu aroketirwo ni favor ya Ngai tondu thaici reke ndimwire andu ni eri bururi uyu Ngai ahete favor nene muno na ni favor ya goro. Gachagua ena favor nene muno na Ruto ena favor nene muno na favor to nginya okorwo ati andu mararia wega waku ona taru ndaria ndauga ati Ruto ni aguthi miaka 7 ri to nginya andu othe makorwo me mwena wakwa no ni ati favor ĩ mwena wakwa tondu ni Ngai ni anjikirite rurimi-ini rwakwa kiugo kiratuma warie utauma warie uguo ndiraiga ati Gachagua ni ndumiriri-ini yakwa manyitane na Ruto no Ruto o mbere ni ayetwo miaka miaka 7 ya gwathana riu ri akiheo ri
nĩ ũrĩa ndũmĩrĩri gĩũkaga atĩrĩrĩ, arabu gũgũthiĩ atĩa, nĩ manyitane na Gachagua mathe bũrũri ũyũ tondũ nĩo njata cia Ngai cia ihinda rĩrĩ. Ĩni. Haya, Ruto nĩ makĩnyitana na Gachagua. Opposition tondũ nĩ tũĩ bũrũri wendaga opposition nĩguo at least maũndũ ma thirikari magakorektwo rĩ. No kuoerera kanja kau ka opposition. To nginya tũtũre atĩ hingo ciothe no tũtũre tũng'ethanagĩra. Ũngĩthiĩ haha Uganda onokorwo rĩngĩ nĩ kũrathiĩ gũkagĩa ngũĩ. Andũ nĩ makoretwo magĩikaria mũthamaki na mũthamaki gũcokio no mũmũcokie mĩaka mĩingĩ. Tondũ niĩ ona ndĩraugaga atĩrĩrĩ, hakwa na niĩ ndauga ti ta ndũmĩrĩri. Karĩ nginya tũtũre tũthuranaga. To nginya tũtũre tũthuranaga tondũ tũganĩire ũguo. Na ihenya rĩu nĩrĩo rĩtũragia andũ ũkombo-inĩ. Ona nĩ kaba tokorwo nĩ tũgũthura tũtikanathurane gĩtĩ-inĩ kĩa president. To nginya andũ matũre mathuranaga. Aca nĩ kũrĩ andũ mahĩtũkire nĩ wega gũthurana. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ wa maũndũ. Maandĩko mangĩ maugaga atĩrĩ, Samueli athamakĩire Isiraeli mũnabii kinya ũkũrũ wake. Daudi mũthamaki athamakire kinya ũkũrũ-inĩ wake. Ona Sulaimani rĩ athamakire kinya ũkũrũ-inĩ wake. Rĩu ndeto cia gũthurana ti cia Ngai. Aca ti cia Ngai. No wega gũgĩthurana ũciumanaga na mũndũ. Tondũ nĩ andũ maugire tũthurĩre. No wendi wa Ngai ona heana ũthamaki kwĩ Daudi. Nĩ andũ maugire tũthurĩre mũthamaki. Magĩthurĩrwo Saũlũ. Athire ihinda inini. No Ngai arehe Daudi rĩ amũrathimĩire ũthamaki kinya ũkũrũ wake. Ũhoro wa gũthurana rĩ to Ngai no wega tondũ nĩ andũ meyugĩire. Koguo niĩ nĩ nguga ona wakorwo nĩ ũroria ũhoro wa opposition to ũru tondũ andũ gũkĩgĩa na mũteteri wao. No nĩ tũtiga gũikara na mentality atĩrĩrĩ gũgũtũra gũthũkaga atĩ nĩgetha tũgakorwo na mũteteri. Ĩni. Ũguo we ona ũngĩũrio no wende mũno Ruto agĩthiĩ biũ nginya rĩrĩa agagĩkua. Nĩ athane. Kaĩ kwĩ mũndũ ũtũraga. Ona akorwo to gũthurwo gĩkuũ gĩkĩrĩ o mũndũ agĩkuaga. Ona kũremwo andũ makĩritayaga ũgĩkiuga. Ona Ngai agĩgwĩkĩra ũndũ thĩinĩ waku ũremwo kinya nĩ kwaria weherio hau. Ĩni gũkũra nĩ kwaho mũndũ no akũre. Ũguo niĩ ndina thĩna na ũhoro ũcio. Niĩ kĩndũ kĩrĩa njũĩ na ũndũ ũrĩa ingĩhoya na ũrĩa ndĩrera Ngai eke nĩ Ngai acenjie mwĩcirĩrie wa mũndũ. Tareke ngũhe kaũndũ kanini ka ndagĩka ĩmwe. Hĩndĩ ĩmwe Ngai rĩ nĩ arakaririo nĩ Isiraeli mũno nĩ tondũ wa kũrĩra kĩrĩro manĩrĩire na kĩrĩro kĩu rĩ kĩarĩ gĩa kũmũcambithia. Na wanyita tondũ nĩ ndũmĩrĩri mathire ĩkĩoywo ĩkĩrehwo nĩ andũ 10 makiuga bũrũri ũrĩa wa Kaanani rĩ kwĩna imũndũ nene cigana marimũ. Na wanyita na warenge makiuga bũrũri ũcio nĩ mwega arĩa mokire na ndũmĩrĩri. Kiugo kiugaga atĩrĩ na Isiraeli makĩrĩra ũtukũ mũgima. Marĩra Ngai akĩrakara tondũ wa mbere mairire hinya wake. Nona kĩrĩro gĩkĩ Kenya kĩngĩ nĩ kĩũrio tondũ no gĩkorwo kĩrĩro gĩa gũcambithia kinya Ngai. Tondũ Ngai nĩ arĩ hinya. Mũthamaki ona agĩkorwo ahũthĩra hinya mũingĩ kana gwĩka maũndũ ũrĩa gũtagĩrĩ. Kwĩ Ngai ũcenjagia mũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai onire kĩrĩro kĩu kĩarĩrwo rĩ erire Musa wehere andũ-inĩ acio nĩ ngũmanina. No nake Musa akĩra Ngai atĩrĩ wona wamanina rĩ gũgũtuĩka ndũrĩ hinya. Warutire andũ arĩa kũrĩa Misiri wa kerĩ nĩ maiguĩkĩte makĩrĩra na ona marĩra handũ wa kũmanyitĩrĩra rĩ nĩ kũmoraga weka atĩa wamoraga. Ngai agĩkiuga nĩ ekũrũmĩra kiugo kĩa Musa ndekũmanina. Akiuga ndekũmanina rĩ agĩka atĩa auga ndekũmanina akĩmahonokia na njĩra nguhĩ agĩkiuga atĩrĩrĩ kana ngũrutĩre kiugo kahau ũguo anja ti kũmba mũndũ ũngĩ. Aca anja nĩ gũthondeka mũndũ ũyũ wa mbere tondũ Ngai agire kũnina andũ acio othe no anyita agĩthondeka na athondekire kũhĩtũkĩra kũhĩtũkĩra rũciaro rũrĩa augire nĩ rũgakinya. Koguo anja rĩ ti gũcenjia mũndũ atĩ mweherie mwĩkĩre mũndũ ũngĩ. Nĩ gũthondeka mũndũ ũcio mwĩ nake. Ĩni ta rĩu Gachagua rĩ Ngai ake mũthondekete kuma auma hau. Ndararĩ na kĩama thaa ici Ngai ndamũthondekete. Arabu ũguo anja nĩ gũthondeka. To nginya tũtuge atĩ anja ya bũrũri ũyũ atĩ 2027 atĩ asubuhi na mapema. Aca ĩyo to nginya ĩkorwo atĩ nĩyo anja. Mũno no agĩkorwo ũkĩiguĩra maũndũ ma toro wa matha. Na tũrĩ hau ha Gachagua rĩ nĩ tũrona kĩama kĩa DCP nĩ kĩama kĩerũ mũno. No ona gĩkĩerũ ũguo nĩ tũrona andũ aingĩ mũno nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makiuma kĩama-inĩ gĩkĩ. Is that nĩ sign
hena kaundu kogothe kangĩkorwo gakĩmaanisha na andũ gũkorwo makiuma kĩama-inĩ gĩkĩ na nĩ kĩerũ? Kwĩna mbica ya maũndũ maingĩ mũno, tondũ he kĩndũ andũ maretha, he kĩndũ andũ mareka atĩa? Maretha. Ona niĩ ngĩaria ta DCP rĩ, Gachagua we mwenyewe atekũingĩra kĩama-inĩ na andũ arĩa maratonya thĩinĩ wa kĩama rĩ, ta nĩambe amenye nĩkĩ we arenda, tondũ nona ũngĩmenya kĩrĩa ũrenda nĩ ũkũhota gũthiĩ, tondũ anja to kĩama atĩ ũthondekere andũ kĩama, anja yake nĩyo, ũcio nĩguo warĩ muoroto wake. Koguo muoroto ti kĩama, ndiũĩ kana nĩ wanyita, no nĩ atĩrĩrĩ, kĩama nĩ mũthingi wa kĩ? Nĩ mũthingi wa muoroto, ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ũguo no njuge atĩrĩrĩ, hihi Gachagua rĩ, agĩkĩruta wĩra ũyũ wothe rĩ, muoroto wao wake nĩkĩ? Tondũ ta rĩu andũ arĩa marauma kĩama magathiĩ rĩ, nĩ tondũ muoroto wao marona atĩrĩ, kaba manyitane mabaki mũndũ ũrĩa ũgũikarĩra gĩtĩ. Koguo hau nĩ kuonania atĩ ndũmĩrĩri yaku no ĩrathiĩ ĩhingĩte, andũ nĩ marahingũka maitho. Andũ nĩ marathiĩ mahingũkĩte maitho, na nĩ megũthama othe, na nĩkĩo ndĩrakwĩra ndũmĩrĩri yakwa kwaca mũno he Gachagua nĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, o nawe ambia gũteng'era, na ũteng'ere na motibu njaga ya ũgĩ, ũjoini kĩ? Ũjoini thirikari, ũke ũikarĩre gĩtĩ kĩrĩa kĩarĩ gĩaku. Niĩ no nyende acenjie campaign yake, adimandi haki ya gĩtĩ gĩake kĩa deputy president mũthure, nĩ wanyita, na yarĩrĩrie ta mũndũ ũrĩa the best wa kwarĩrĩria Mũkenya. Ũgũtigwo nĩ andũ, ũgũtigwo ũikarĩte thĩ wĩ hau, ta nĩ eterere nĩ ekuona. Thaa ici nĩ okĩre ateng'eranie na kĩrĩa na muoroto, ndiũĩ kana nĩ wanyita, kana ũkwenda kũnjĩra atĩ Gachagua ona agĩkaruta wĩra ũcio wothe wa kũmba kĩama kĩa DCP rĩ, nĩ oke athondekere andũ platform ya kũingĩra thirikari-inĩ? Aca, aya gũkorwo atĩrĩrĩ, arenda kĩama gĩkĩ gĩake rĩ, a support Kalonzo kana Matiang'i rĩ, makaingĩra thirikari-inĩ rĩ, magatheria rĩtwa rĩake. Rĩu nĩ aingĩre wĩra-inĩ wa gũtheria rĩtwa rĩake o rĩu, na ateng'ere mbere yao, nena ihenya kũmakĩra mũndũ ũcio. Thirikari nĩ yarutwo nĩ ĩrathana rĩngĩ, wĩũhĩgĩre we. Na tondũ ndĩraiguire he mũmbunge araumire mwena wa Gachagua na arakiuga atĩ Gachagua he ũrĩa arakĩgeria gũkĩingĩra thirikari-inĩ, maybe no ũrathiĩ ũragĩthiĩ ũkĩhingĩte. Haya, tũcoke haha he woki yaku, mũthenya wa ũmũthĩ ũthiĩte Nyairobi kũrĩa Thingira wa Iregi. Nĩreo twĩre wakinya Thingira wa Iregi rĩ, kwanza wĩna invite na wakinya kũu rĩ, ũgũkorwo ũkĩra president maũndũ ta marĩkũ? Wa mbere rĩ, andũ nĩ maigua ngeria ũhoro wa state house. Nona ona kuga nĩ ngũthiĩ nĩ kũratha ndĩraratha, tondũ kwĩ mũndũ ũkũnjoya tarĩ ndagĩka ĩno atĩ nĩ hwaĩ-inĩ nĩ ekũnyona state house. Ona nĩ ũkoragĩrĩra andũ angĩ rĩ, ona kinya ta thigari ciata kuona mũndũ ũyũ rĩ, tarĩ gũka aroka gwĩka atĩa, ona kuga nĩ ngũingĩra state house no ta kũratha ndĩraratha, atĩ kũu no ndĩka atĩa, na ti atĩ niĩ ndaingĩra ndĩrarĩ kuo hĩndĩ ĩngĩ, ndarĩ kuo hĩndĩ ĩngĩ. Ũguo no njuge thabarĩ ya mũthenya ũmũthĩ ndĩmĩrĩkĩria Nairobi, na ndaingĩra Nairobi rĩ, nĩ ndĩgerera hau state house, na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mũrango no ũhingũke, na ona wa kũhingũka rĩ, nĩ njũĩ no ũkũhingũka. Ĩni. Nĩ sawa, koguo na ithuĩ tũgũkũ-wish all the best, na ndikwenda gũkũiga mũno, no wega ngũria atĩrĩrĩ, ningĩ nĩ tũrona woki ĩno yaku ya nĩ kilomita 100,000. Hihi wĩna muoroto wa kũingĩra Guinness Book of Record kana muoroto waku nĩ ũrĩkũ? Okay, muoroto wa woko yakwa rĩ, ngwĩrire wa mbere nĩ kũ-unite, na unity no ĩrehaga peace, na nĩkĩo thĩinĩ wa woko yakwa rĩ, ĩna maũndũ mamwe ma bũrũri na maũndũ makwa kĩũmbe. Ngwĩrire no nginya ũrore muoroto waku we ũrĩkorwo ũrĩ ũrĩkũ. Hena record ya evangelist, ona korwo nĩ arahurũkire last year, evangelist ũcio etagwo Arthur President, nĩwe mũndũ ũrĩa wa evangelistire mũno, agĩthiĩ kilomita nyingĩ mũno magũrũ, athire kilomita 69 na 700. Ĩyo nĩyo record ndĩrenda kũ break nĩgetha nyingĩre thĩinĩ wa Guinness Book of Record, na ndĩramĩbunja. We athire kuma 1969 akĩrĩkia 2025, niĩ ndĩrauga ndĩramĩhe mĩaka 7. Nĩ gũkorwo thiĩte na ngakĩria kilomita 70. So far rĩu haha nĩ thikũ 3 na itirĩ irathira, na nĩ hotete kũ kilomita 118. Rĩu harĩ wiki ndĩthiaga kilomita 300
he mwaka ndikoragwo thiete times 52 the wiki 52 ndikoragwo thiete kilomita 15,000 riu ngikihe 7 years ri ningakorwo ndugite record yake ona akathi kunene eni wow ona kaundu kega muno kuona ati wina muoroto nothing is impossible atukerekereria ri ria muico twari nawe twatigite ukienda kuhuranira giti kia president kana kiroto kirio hau kana ni wake give it up wa mbere ri inde ndiagia na ndumiriri ya muthamaki ri Ngai angikuonia he mundu guikarira giti next time ri ni kionekia president kirio ho no angikorwo Ngai ni aranyonirie mundu uria guikarira ni Ruto ri riu giakwa ti kia hindi we giakirikia 2032 2032 akwana 2032 ndiragitikirire na nä ndekenera Ngai må no tondå ona agäthamaka ahitukia auge nä mä aka 7 ona niä ngakorwo ndä na Guinness Book of Record ya kuga nä niä ndanathi thabarä nene må no thä inä wa thä na bado ngå korwo ndä o må tongoria wa thayå å rå mwe na tha bå rå ri å ngawa raithi må 2032 må gakorwo ire baida na Moses Kuria na Moses Kuria ona nginya ona tha cinda ngĩnjina na korwo tå thiä te ire na ngĩnjinda no rä u rä nä tå gagäkorwo nake hau tuonane njamba nä kuonana eni yes tå kä rä kä rä ire rä u ndärenda å neane namba yaku wa må ndå angä kiuga tugategä rä agä thiaga å guo yakune tå maä na hihi må ndå å ngä enda gå kinyä ra haya asante sana ndina walk na walk eno nä kå hä tå kä ra ndä hä tå kä ra State House uguo kå hä tå kä ra rä nä må ndå å thiä te maå ndå-inä make bado uguo ndä amba kå iguithania thayå wa bå rå ri na å rå mwe wa bå rå ri na ndå mä rä ri ya kuga Ruto rä ngå mä rä kia mweri wa kana nä wanyita mweri wa kana mweri å yå rä njoke nyambie gå thiä mabå rå ri mangä no njä re mwä roreri wakwa å rä å ranjä rorera harä a hothe arä ndä na walk ndä ramä ta Breast walk challenge nä ya gå challenge må ndå å rä a wanathiä thabarä nene må no ya magå rå mä aka mä ingä å guo ngenda kå ni support wende kå mä nyitä rä ra wende kå rå gama naniä namba yakwa ya thimå nä 0722 452 178 0722 452 178 na marĩtwa ĩrehaga ĩrehaga Johnson Watoro koguo Watoro nĩ rĩtwa rĩakwa mũno makĩria ũguo tũkĩhunjie thayũ tũhunjie ũrũmwe na mũndũ arĩrio nĩ Ngai aumĩre oige ũrĩa ekĩte atĩa erĩtwo na ũndũ ũcio nĩ mwega ndagĩka ĩmwe ndũkĩarĩirie Gachagua harĩa niĩ no njĩre mũndũ ũgwĩtwo Gachagua harĩa hothe arathikĩrĩria ndĩmwĩre nĩ wona ũguo andũ mambĩrĩria gũthama kĩama gĩaku mathiĩte ndũmĩrĩri roiga mũndũ nĩ arathana mĩaka ĩngĩ 7 onawe ũkĩra ũingĩre muoroto-inĩ waku ũrũĩrĩre gĩtĩ gĩaku kĩrĩa wathurirwo nakĩo tondũ wĩna kĩama rĩu nĩ wanyita ũkinye mbere yao niĩ no ndĩmwĩre ũkĩra ũhiũhe ũkinye mbere yao ũikarĩre gĩtĩ gĩaku tondũ no njuge niĩ ndũmĩrĩri-inĩ yakwa ndĩrĩ handũ kĩndiki aragwetwo ũguo gĩtĩ kĩu kĩrĩ empty nĩ ũke ũhiũhĩte ũingĩre gĩtĩ-inĩ gĩaku nĩ wanyita na wĩhĩke kũiguithania na mũnene o mbere ona gĩthurano gĩterekereka atĩa kĩrakinya ũcoke ũthondeke ndũgũ njega na ũrata mwega na mũndũ ũcio mwathe bũrũri ũmũrĩigana mwathe bũrũri ũmũrĩerĩ ĩyo no message ĩrĩa ingĩmũkinyĩria na nĩ tũkuonana nake tondũ ona gwake no gũthiĩ ndarĩkia gũthiĩ State House ndaga Ruto nyambe thi kwa Munyoro wa Munyoro na rĩngĩ ona tũngĩkĩonana nake nĩ raithi ningĩ ona gũkinya kwa Ruto bado ũguo nĩ ngũthianga ona president ũngĩaga ciugo igĩrĩ haya president nake no ndĩmwĩre Ngai araria akauga mũndũ nowe na ndũkarore kũmenwo nĩ kĩrĩndĩ no nĩ wega gwĩcenjia tũmaũndũ tũrĩa tũtarakenia andũ ũthiĩ ũgĩtweheragia maũndũ ta ma goons macio ti maũndũ professional ti maũndũ mena gĩtĩo thĩinĩ wa thĩ eria ciaca cia mbara ndũgetĩkĩre gwa kũhenio nĩ andũ atĩ mũke mahũthagĩre goons gũthiĩ kwatake Gachagua ĩyo tiyo njĩra ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo rĩ president kotangĩrora the high influence mũndũ ũrĩa wĩna njata igũrũ mũno ũgucie Gachagua ona ihenya ũmũigaga gwaku gĩũthiũ-inĩ tene ĩni agĩtinda ũgĩtangatanga gũthiĩ na gũkũ gwetha nganjarua ngakĩ mũndũ ũrĩa wĩna njata ya igũrũ mũno nĩ Gachagua mũgucie ona ihenya rũgano rũthire ũigua namba gũkĩra waende waongoze maũndũ megũkorwo me raini mũno mũndũ wa Ngai
Nĩ sasa, thank you very much mũndũ ũgwĩtwo Watoro wa Matha. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wanengerwo ndũmĩrĩri ya Ndĩndĩ Nyoro kweri? Ndĩndĩ Nyoro ndiĩ ndaigua ũhoro wake kuma kwa Ngai. Ndigwĩte Ngai akĩnjarĩria ũhoro wa Ndĩndĩ Nyoro. No rĩrĩa arĩnjĩra nĩ ndiuga. Nĩ tũrĩũka haha ũguo twarie. So mwĩroreri, ngũririkania rĩngĩ tũkĩrĩ barabara-inĩ nene ya Thika Road, na nĩ wagĩkĩigua mũndũ ũĩkaine ta Watoro wa Matha, muoroto wake na gĩtũmi gĩake gũkorwo akĩrĩ na woki ĩno, na nĩ akĩheana ndũmĩrĩri yake kũrĩ Gachagua na kũrĩ president, na agĩkiuga mũndũ ũĩkaine ta President Ruto nĩ two-term. Koguo rĩ, wewe hau ũrakiuga one term ndio ũgakĩrora nako, no rĩu tũgũkorwo tũkĩrĩkĩria hau ũguo, na all the best, na niĩ nĩ njũĩ hatirĩ ũndũ impossible. State House nĩ ũgũkinya, Wamunyoro nĩ ũgũkinya, na ndũmĩrĩri ĩrĩa ũkĩnengeretwo nĩ Ngai no nginya ĩgũkinya, tondũ Ngai nĩwe ũtũhotithagia gwĩka maũndũ mothe. Asante sana. Yes, so thank you very much. Handũ-inĩ ha mũndũ ũĩkaine ta Gĩikaro na Wambui, handũ-inĩ ha Mombis TV na handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV, nĩ ngetwo DPP nginya kahinda kau kangĩ. By the way, merĩrĩ platform ciaku ciothe ũngĩthiĩ kũrĩa mwena wa TikTok rĩtwa rĩkorwo rĩrĩ o Watoro wa Matha. Wathiĩ Facebook rĩtwa no Watoro wa Matha. Wathiĩ YouTube no Watoro wa Matha. Ũingĩraga uga comment no comment wega, tondũ mũndũ nĩ arĩ kĩoneki gĩake. Ũgathiĩ Facebook uga comment ũkarike no kandĩka kaũndũ kega, ona ko nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ marakĩrara kuona ũrĩa ndĩrakĩaria. Na ona wagĩthiĩ TikTok uga comment kaũndũ kega, na nĩ ngĩkenaga nĩ ũndũ ũguo. Asanteni sana. Handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV niĩ njĩtagwo DPP nginya kahinda kau kangĩ rĩ, reke tuonane.